chuma ya doshi nĩ njega biũ ũrũmĩtie harĩa gĩthiũ kũigua ũneringĩte mũriko ũguo ndũngĩigua aya nĩ ũrĩ imagine yambatĩte karĩma ũguo taringithania na gaka kanini rĩ wambatĩte coka ũgacoka kwĩrwo wambe ume ĩyo gũtirĩ kuma tũmĩgonyo nĩ tukona ni tani tondu nyendete yo ndungu ino ina cuma ndungu ni ona ni anga ni irangenia muno ni na mwiri uyu wakwa gaka kanini to kau ndungihota riu tondu iyo niyo ni iguage yo ino ndungu nyambatite uguo ona wamenya ugikinya ti hakuhi uhetokia kuria guthiaga haya wega wa nduthi ino ndungu ndeitaga uguo ati ukiuma haha ati ginya no guita tare ure tajiro kwito ni nduthi kuma ta commercial ginya BS ri ona ndagika mwene thiru ni ambirie guita hawatikire muno na nona tare ndeci matiendete nduthi iraita na riu nona gaka gaeceke gwakorwo tate riu tuge ni takare mugu karambata kangikuo murigo muritu gatingithi haraihu gataitete kwanja nie nduthi iraita ndiendaga no menya itaga kindu kiranunga uruwe atiriri katorariririe horo wa guita ki uiro twi hamwe kawe okuga ni guita ki asa ngugaga uiro nona gaka kau gaceke kangigikuo mundu uyu muritu kana wina hips uguo na hacoke hakorwo ningi ndereba nake uria wi haria steering-ini ndaramenya gugakinya oni meguthie no eguthia gicomplaina tondu nona ni gaceke ndereba ndaramenya gutwara acokia kuwe mundu muritu ni egukinya no akinye hena possibility ya gukinya kana kwaga gukinya ni ndenda ire kunginyira menya mundu agiteo bara uri iguaga uru agita ukinyio we ndirarera no nakora mata na ndereba uria goko ndarahota gukinya haria wega ni kanyamu karatiga mundu hang'ini tiga gutheka kanyamu karatiga mundu hang'ini ni uratara we ukinyitio bara gatagati we na thini matetaga muno we baja atumia kwaja adwa nini kwaje ithi iregere gatagati ikwame ugatekana yambie gutigatithia uguo ambagia irumi ndereba ri haha ukuwirwo ri niho uhotaga kurora ndereba uria ui gutwara tondu ndereba ni gukora hena ndereba urathie gicimairaga uguo agicimairaga uguo mundu kenete nginya muiniri uguo ri ni urona ni mundu mukenu no hena ndereba ungi agukuite nginya aramuria tiri ndereba ni uramenya kuria aradwara agakora ni acokire wamuria kiuria ri handu agucokeria uria kuriri akwira ukamenya uyu tutiri hamwe ino ni nduthi yakwe no koguo we utuikite muici wa nduthi na tukageria akiri kumiaga ndamiagire kuma ri mwaka ucio urathirire ri mweri wa 7 nduthi yakwe kiura na ni we no irima ria nduthi andu a nduthi ni tucenjagia irima oko gukuagira irima ria koguo wewe muici wa nduthi oko gukuagira irima ria gitaru ri ugathie gutegera Wangigi oko Wangigi irima ria Wangigi ni ria kunogia ri ugathie irima ria muici wa nduthi uyu koguo niwe wakuiyire ndi muici wa nduthi na ni nduthi ya ngorire Njogu yani umire na guku ukinogio ni irima riri ugiuka na guku ni ndone irima ria Rwaka ri na guku Githogoro bypass ri ndiratigia ningi bone irima ria na kuko mwire na mundu wa nduthi ni gucenjia irima Njogu ndaikwira atiriri u ni muici wa nduthi